icera riu ria munene wa bururi ndirari kuo actually ndirari advance party ko na niturarutire wira mwingi muno nturonire thoko ya macani for the first time gutiri kwage macani maumite bururi wa Kenya magathi straight kuria China nituronire thoko ya almost 150 million kilograms a year na turona fertilizer ina mbeca njega gukira uria turona kuria bururi wa Russia na mabũrũri maria mangĩ ya Finland kuria tukoretwo tukigira mborera kana fertilizer uguo icera ria munene ndina uguni mwingi muno kuri andu a Kenya tondu nitukoretwo tukiimport indo nyingi muno kuma China no gutikorwo kanya ga ko export indo citu guthie ku China na ona indo iria ikoretwo igithie China taru tondu kwi indo ikoretwo igikuo na guku ci tĩri minerals turathondeka mutaratara mwega wa kuhakikisha ati bururi wa Kenya ndwatuika disadvantaged ni ukui wa indo cia muthemba ucio nginya kugia na laboratory njega cia gutestaga minerals iria ci indo inini cirakuo agoni iron ore kana any other resources iria cikuo nigetha itigagithie tukinine resources guku koguo icera riu ni no uguni mwingi muno kwi bururi wa Kenya.